Bũrũri wa Italy nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magũmĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte maũndũ magarũrũke ihinda rĩrĩ rĩa gũkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo kũringana na wĩtĩkio wa Akristiano. Thikũ iria ingĩ nja wa kanitha ũyũ wa St Peters Rome gũkoragwo andũ maihũrĩte metereire mitha ĩrĩa ĩtongoragio nĩ baba mũtheru. Ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nja wa kũrĩa andũ makoragwo maihũrĩte gũkirĩte ki o tiga ing'ora cia borithi. Thĩinĩ wa kanitha wa St Peters no andũ anini metĩkĩrĩtio gũkorwo kuo, andũ magĩikara mita 3 kuma harĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. A una tomba sentono parole di vita. Baba Mũtheru akĩũria Akristiano thĩ yothe gũkorwo na ngoro ya kũheana mwĩhoko ihinda rĩrĩ mabũrũri maingĩ magũmĩirwo nĩ ikuũ kumana na mũrimũ wa COVID-19. Che bello essere cristiani che consolano, che portano i pesi degli altri. Bũrũri-inĩ wa Ngeretha ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte wabici ya Queen Elizabeth akiuga thigũkũ ĩno no mũhaka ĩthiĩ na mbere tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo etĩkia aingĩ mongagĩrĩrwo mwĩhoko kumana na kũriũka kwa Jesu Kristo, koguo he bata igongona rĩrĩ rĩthiĩ na mbere. This year, Easter will be different for many of us, but by keeping apart, we keep others safe. But Easter isn't cancelled. Indeed, we need Easter as much as ever. The discovery of the risen Christ on the first Easter day gave his followers new hope and fresh purpose, and we can all take heart from this. Bũrũri-inĩ wa Amerika kanitha-inĩ wa Lakewood ũrĩa ũtongoragio nĩ Joel Osteen, amemba a kwaya mainĩire marĩ o mĩciĩ kũrĩa mũtongoria wa kwaya amatongoretie arĩ o kanitha-inĩ. Ndũmĩrĩri arĩ kũhe andũ mwĩhoko ihinda rĩrĩ bũrũri wa Amerika ũgũmĩirwo nĩ ikuũ nyingĩ mũno kumana na mũrimũ wa COVID-19. Lord, I thank you right now you're raining down healing on those that need it. And Lord, peace in their bodies, in their minds, in their spirits. Lord, I thank you that you're bigger than a virus and bigger than fear, bigger than anything that's trying to stop us. I thank you that today, Lord, is a victory day. Bũrũri-inĩ wa Australia o ta kanitha nyingĩ, kiugo gĩkĩheanwo kũgerera nenda-inĩ na to kanitha ĩmwe kana igĩrĩ. Christ is risen. We lift to you our concern for people who are more likely than others to become severely ill, the elderly and the people with chronic health conditions. Please offer your extra protection for them. Bũrũri-inĩ wa Philippines, arũmĩrĩri a kanitha wa Gatholeki marũmĩrĩire mitha ĩno marĩ mĩciĩ kwao kũgerera thimũ cia guoko kũrĩa mitha citongoretio nĩ abĩa arĩa matũmĩrĩte mĩtambo ya kĩrĩu gũtigĩrĩra arũmĩrĩri matinatigwo na thutha hĩndĩ ĩno ya Easter kũrĩa bũrũri ũyũ onaguo andũ matiĩtĩkĩrĩtio gũcemania handũ marĩ aingĩ. Nga na as much as possible to lessen the risk of infection kasi nga as much as possible na hindi natin alam. Mahoya mabũrũri maingĩ marongoreirio mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.